Olia mumera mwanyo mena lili seraga mogonda kaige kaige. Olia mumera. Kangu nito geni mbwana wagura. Kuku maina yitu wa Kirinyaga. Kuku wita kosagana na inu wakali tu wata. Kuku nikutu kirida gilia. Kupamas kirida ya mahimole. Kirida ya nonga kuli. Ona angkuko na ambatano wapensa yu. Ona mau tu kiri mama yu kuku Kirinyaga. Kendo kiri meti ya kuku. Tenjeru ugo mono. Kuku bukira kali bisa na kuku gitu. Na niku at least ona wapate ugetali ya. Ali mikidogo, no merevere. What you do, kana ulea tuwekaga. Na nigo makaro makinyita na uhoro wa wakira nyumba. So, kalibu sana. Uhe, alini uhoro. Thank you very much. Nyeagamu na mudu wako kwa mkira uhoro waku. Ukete nigeda tudome uhoro ye wakira ngombe. No, bere ya kwa joro wa nyumba ya ngombe. No, nyebe kukwetate. Ule hivi, ule ya... Tuwa ziru kirezen. Na ziru kirezen nekuga ngobe ega koro ya keiru hadu. Na maudumode ega koro ya kehero hau. Akoro neko koma, akoro neko lea na konyua. Nigeza korea egira ya kore hivyo. Mugodotio uhozeke wago korea idehiye korea ngobe. Na kore maudumarea mwone kaka na utaidhi wa wakira nyoba. Ne wan, wukoro ngobe todo gutire kundu irathie uthi kuhara kana ku kurithio ego korwo ire o hawe unity ne kana nyoba ineyo ugwo ona hinyo ri ngihuthirire na guthi kurithio ihuthagira na kukura kana ona kuta iria ringi undu ri ongi ni ati nyoba yo ni gitagira ngobe yo kugitirwo kuma kuri IT kana ona nyamu cinge hito cinge cinge tukia ngobe icio ngobe yo ekorogo egiteretwo ati ndike ona na ndume no ekorirwo ekuheo AI uguo ichiaraga ngombe ria irendwo ichiare nyumba yo nayo no ichokage kagitira ngombe yo ari mirimu tondu mirimu iria ingionekanire na ngombe yo gukorwo egithi gutukana na ingi kana ikakora kundu kureketio ngoha mirimu yo no yage kuonana nayo no tigukiuga ati ngombe yo ndibataire gukorwo ikimenyererwo undu uria ungi ni ati ni raithi kuthondeka kana gukorwo na iria itheru ukihuthira nyumba ya zero grazing na undu uria ungi ni ati thumu wa ng'ombe na ni muki migundari-ini irabatara thumu muno ni wonekaga na njira ya raithi tondu korwo ni ng'ombe ya kurithio ingithire igiaga thumu ona kuu ikurithagio no iria irarira hamwe thumu ucio ni uhotaga gucokaniririo na ona no uchoke uhuthike na biogas ugacoka mugundaini kiumba kiu kia ng'ombe kana kiugo gikoragwo kigayanitio sections kana sehemu na ya mbere ni ino ya muharati na muharati no ukorwo wakitwo na mahiga kana ona mbau kana kibora ni urahota kunyita kana kuoya irio iria ikuigana ng'ombe iyo na mugirora ona kiumba kiu muharati ucio ni ubataire gukorwo ugitiritwo nigetha akorwo ni mbura ndikagiragire mahuti macio kana ona ng'ombe na kundu kuria kuri riua ona ta guku ng'ombe iyo ndigakorwo ikihia ni riua kwauma muharati-ini na itanariganirwo ni ati plani cia mbere cia zero grazing cionanagia ati muharati kana haria hakunywira mai hakorogwa haria o hamwe na na kuri mihalate ya irio no undu ucio ni tuthiite tucenjetio na no arimi monete ati undu ucio ndwagiriire tondu ng'ombe ikiria mahuti mai-ini macio magacoka gutuika mai matari magiriru uguo no gucenjia hanini tukauga mai macio magekirwo handu kando mai mabataire gukorwo mari fresh all the time no the moment mabiria kugia mahuti na kii maĩ macio na ng'ombe nĩrĩraga na ũkaigua matiranunga wega kuma hau ha mĩharatĩ nona ngwete atĩ mĩharatĩ ĩyo nĩ ya biti ta igĩrĩ ũguo na ndĩgakorwo ĩrĩ mĩruku mũno ũngĩrikia ningĩ mũno nĩ ũgũtũma ng'ombe ĩyo ĩikarage ĩkĩnyitagwo mũmero ona ũkaigua rĩngĩ ĩgĩkorora nĩ ũndũ nĩ ũrikirie mũno kuma hau ha mĩharatĩ nĩ ĩtagwo wokĩnĩria
kana haria irugamaga riria iraria kana ona riria iracoka kuria komaga na hau niwe bata muno tondu uritu wa niho hoyaga uritu wa ngombe ni ngombe kinyagio na kinya kilo 500 na ungiaka no hudu kana gwaka wega kugutura kukorwo ku problem yako ejeka na ni hinya muno guthera guthera na waga okiniria tulikomendaga iti ikumi kuma hau muhurati-ini kinya haria cubicles ciambiriirie kana kuri ikomaga no ona ngikihota gwikira space nene makiria no wega tondu ona ngombe iria riu turariithia ni ngombe nene muno tondu urario uhoro wa ngombe ta cia Austin cia kuma ta America kana ku na ni ngombe nene muno uguo ona space iyo ikinyiha muno ni ikoragwo iri na stress kana stress ni kuthinania ni undu wa kuhingana ni undu space ni nini na uhoro wa gwaka handu hau okiniria ni very important kuri age maraga mahiga na magacokaga makatiga mahiga macio mari very smooth kana mari manyoroku muno uguo ngombe ta iyo ni raithi muno gutithiruka na no ithinyuke kana ona yunike uguo we recommend ati andu hau ni kaba hakorogeirwo ni getha hekirwo undu ati ngombe iyo ndingitithiruka ni rough na to avoid injuries ona taru guko kwa bwana riwa ni mukuona ni ekirite tumekururo tu ni twa kwenchu ati ngombe iyo ndiga siraithi kana ndigatithiruke na ni habataire hakwo na njira ino ati maaĩ gutirĩ hĩndĩ mangĩrũgama no ona rĩrĩa gũkundirwo gũkorwo agĩaka ndagĩkĩre atĩ cũrũpu nene mũno nĩ gacũrũpu o kanini na gakorwo gacũrũpu kau gathiĩrĩire gatagatĩ-inĩ nĩ getha gathi kerekeirie maaĩ marumo na kĩhihie ime-inĩ rĩrĩa rĩakuoya thumu ũcio ũkĩnĩria ĩbataraga ĩkorwo yakĩtwo na njĩra njega ũndũ atĩ ndĩrĩthũkaga kaingĩ tondũ wĩra wa ripea wĩ ngarama mũno kuma hau ha okĩnĩria na no nyende kũgweta hau okĩnĩria it is not covered tondũ nĩ harendekana haingĩre riũa nĩ getha gũkoragwo kũrĩ hingo ciothe kũrĩ kũniaru hau okĩnĩria na no ĩkĩbataraga kinya riũa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo vitamin D twauma kũu kwa okĩnĩria tũkaga area ĩngĩ ya bata mũno ĩtagwo cubicles kana sleeping area ng'ombe ĩhũthagĩra mahinda marĩa maingĩ ĩkomete akorwo nĩ ng'ombe ĩrabindiwo wega ĩhũthagĩra mahinda marĩa maingĩ ĩkomete tondũ nĩrĩo ĩbataraga yoyaga kahinda kau nĩ getha ĩhote gũthĩa irio iria ĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa onaga ĩgĩcokera na ũguo nĩ harendekana handũ hakorwo he comfortable naho area ĩyo minimum ĩkoragwo ĩrĩ fiti 8 kana 9 tarĩu ũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe icio igũkoma nĩ wonaga atĩ ona nĩ ĩkoragwo mwĩrĩ ũmwe umĩrĩte na nĩ ũndũ ndĩraiganĩra handũ hau ũguo no ũkonaga rĩngĩ nĩ rĩigua ĩtarĩ comfortable kana ĩtakũigua wega ĩgokaga gũkoma gũkũ okĩnĩria na ũguo gũtiagĩrĩire recommendation nĩ atĩ ona kũu nĩ kũrakorogwo kũu ĩkomaga na gĩtũmi gĩa gũkoroga nĩ one ĩkorwo ĩgũkorwo ĩrĩ handũ level tũrarikomendi ng'ombe hagakorogwo ĩgacoka ĩgekĩrĩrwo ĩno andũ metaga matrix kana mĩkondoro nĩ getha ĩgakorwo ĩrĩ comfortable tondũ ihinda rĩu rĩothe ĩrakoma ĩngĩigua ningĩ nĩ ĩrahihinywo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩka atĩa ĩkĩigua ti comfortable ũkona ndĩrenda gũkoma handũ hau ũguo mĩkondoro nayo nĩ tũngĩrikomendi na ĩkorwo nĩ mĩkondoro soft ng'ombe ĩtarĩiguaga ĩkĩhihinywo hau ha gũkoma hindĩkĩria hena roof kana hena mabati mahumbĩrĩte na tũngĩrikomendi atĩ height kana ũraihu wa handũ hau ũkorwo ũrĩ kuma fiti 8 na makĩria nĩ getha wakorwo kwĩna ũrugarĩ ũcio ũtige gũkinyĩra ng'ombe kana ningĩ wakorwo kwĩ heho mũno heho ĩyo ĩtige gũkorwo ĩgĩkinyĩra ng'ombe na ng'ombe ĩyo nĩ ĩrabatara kinya kũu ĩkomete ndĩrakorwo nĩ kũrĩ rũhuho rũkamĩkora hĩndĩ ĩrĩa ĩkomete ũguo nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria
no hatibata ya kuhigo toro kulia doa dina umahiga kapiyo tokonaga inyariera ngobe niyo niraga toro ngobe ni kidu ni mnyama mkubwa ni rafatara riera rea kujana ugo mudu daka hige liye riera na tauko kwa na yoefite yoso recommended that no doa kuni hawa space kana uka koro igoro rea spite nilia no ake stores no bata siya kujaga koro neta hei na ona na ona idoji yuko biga kumiguru no kama kima space nigeza space yoyeka huo kana na jiraje hali hatu haki hapa tamu no hago kamera ita kwa new kemi place oriario ameakita ha no no wega ni kibwa tisa inisia iya kwa rekomenda kika no kata ni hado ngobera kamero hado haderu otoreti gile zirukire zemi ihata iya kuhotiria ukoro mulemi ake kama na iria lule kima kuhulega koro le northern ya ito premium production new can area ihata iya ukoro area 4 feet kana 4 adaha kinya 7, 8 na hau new can area noyo ichoka ya kahudhika rege na nerea ngobera heo bego kanone rado depo nitele ya dume taga joki na koro na kamu hanati nigeza nerea ngobe ila kamu ya kikamera riwa do ni ra yo kidu ya kya kya ta bi concentrate na di ni kanona chuti tog ma hau ha mi oken area ne kudia ga aga chau na mi to chaka tumbo ni to do muri ni ya koro wale akia di justice ugo nyupe ya jau ikoro wale o di no ati uke ona kinyodo nyina ehota kumiona na yoyetwa na igoro nigeza jawe ya bigikiyoro nikagwaga na jawe ne koro igiro kinya muhara ina muhara ti hakorera nega koro ina kinya akunyira mali captain ni important no one koro tari within the house no patani jawe ekoro ni niraikara na jirajia ye gena ni uhoro igie kuria gichoro kiu kibataiga guthie juge akoro ni ta mabigumo na kioro kiria kirauma kou ni kibataiga kuthengio thiini wa kiugo kiu na njira ya gutheria na preparably njugaga tukahuthira kindu gia kiriho kimuvira kia gutindika handu ha kuhuthira giciko tondu giciko ni kienjaga fuloyo na no githukie fuloyo igatindikiriria nigetha ukahota kungania kioro kiu na mai hari irima rikorwo riri ria kuoya giko kiu no angikorwo wina murimi ari na biogas ni akorwo na biogas no hathondekwo karima undu ati kioro kiu ni gigucoka gikirwo thiini wa biogas kana githiage directly into the biogas ni undu wa ku maintain utheri na mungirora kinya ta guku kwa bwana riua ni murona ona gutire naji ona ithuĩ tũtire igua kwĩna mũingĩ nĩ ũndũ nĩ ahotete kũmanĩji wega no ningĩ korwo kahinda gatarĩ haraihu nĩ arĩhota gũkorwo agĩthondeka biogas ũkĩhinyĩrĩria atĩ o mũrĩmi wothe akorwo ekĩre biogas nĩgetha ateithĩke makĩria na ũrĩithi ũcio wa ng'ombe mũrĩmi nĩ arabatara store tondũ store nĩyo arabataire kũiga indo iria irahutania na ũrĩithi ũcio wake wa ng'ombe akorwo nĩ ta ndawa iria ihũthĩkaga kũu na indo iria ahũthagĩra na gũkama na ndawa icio ikorwo ciigĩtwo gathandũkũ-inĩ kahingĩre nĩgetha itigakinyĩrwo nĩ mũndũ wothe kana especially ciana na kũu nokuo aigaga kinya rekondi ciake na akaiga irio iria cirahũthĩka nĩ ng'ombe na akĩmenyerere mbĩa itigakĩingĩre kũu itigagĩtuĩke nĩ irio itarĩaga indo iria arehe kũndũ kũu ũguo store nĩ very important na ikorwo ĩrĩ pati ya nyũmba nĩgetha zirukirize niyo ĩkorwo ĩna maũndũ mayo mothe ĩrigĩirie na kĩrĩkĩrĩria no njuge siting kana harĩa wagĩrĩirwo nĩ gwaka kĩũmba kĩa ng'ombe nĩ ũndũ wa bata mũno ta rĩu kũrĩ kũndũ kũngĩ ũgĩthiĩ ũkore kĩũmba iria ikũraihu mũno na kũrĩa andũ marĩ noguo gũtiagĩrĩire tondũ nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ hakuhĩ na mahiũ maku na nĩgetha ũkahotaga kũrorereria akorwo nĩ ng'ombe ĩkũbataraga ũkamenya ng'ombe ĩkuonania mũrukĩ na akorwo nĩ ng'ombe ĩkũbataraga gũteithio rĩngĩ nĩ ĩraciara nĩ wega gũkorwo na hakuhĩ na mũciĩ
no muno ndurio rifata ningu koro nyumbeo irorete teno ya riwa ati uriyo raka kiumba ona ciumbe ciothe kana ni kia nguku kana ni kia mburi kana ni kia ngombe kibateige gwako na njireno ati mweno ria mucheke the week urorete kuria riwa riumaga na uri ungi ukarora kuria riwa rirandwira na gitumi ni giki nigetha gutigakorwo ukiingira urugari muingi muno kundu ku ngombeire kana ona mahiu nigetha itigakorwo na kindu twitaga heat stress na ukire moguo tondu kuri kundu mundu atangihota kuhaka uguo no ekire ahandire ta miti kana ona indo igukura na ihenya nigetha ikaheana cheat kana kiru kiu nigetha gutiga kuhiuha muno undu uria ungi ni ati ona riria urabanga haria uraka nyumba ikorwo ni irahota kuingirana na maundu maria mothe mari muci ucio nigetha gukorwo na mubango mwega ucoke urore kinya drainage ni kuga maai maria mariumaga kuu kana ona giko kiria nikethiga gwita giko ni manyua ndigakorwo ni iramugia kuria irithiaga no nginya ibangirwo uria irihotaga gutuika disposed kana kweherio ndigakorwo iri a nuisance na ndigatuike ati kioro kiu kana ki no githie kuria maai-ini maithima kana ona njuwa-ini ni undu wa kugiriria uthukia mazingira na nyume na ririceraga mugunda kaingi kaingi kuria mumera na nyume na ririceraga mugunda kaingi kaingi ya mbona ndia ikena muno ni undu wa progress iria umikite kaisa tondu ndiaririkana haria twarutanirie uri wa mburi imwe no urenda kunjira mburi iyo niyo iciarite ikinyite kutuika ng'ombe ici uguo niguo kuma he mburi igithie ikigura ng'ombe ya mbere na yagura ng'ombe ya mbere na niho tukinyitie hari gukona twina this kind of a hard na ni kuma kwi mburi uguo noguo ingira mbeu njithi na ndimwire o ringi tutikeire ni undu no tuhote asante sana Mera na nyume na riri seraga mugunda kaige kaige.